turenda kwarĩrĩria ciĩgiĩ ngucanio yumiretie o rĩngĩ gatagati kegiĩ Senate na National Assembly kana bunge ya National Assembly na bunge ya Senate tondu ma senators na ma MPs matiraiguana. Karibu sana thĩinĩ wa ndereti ya Cararuku station ni Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ neno nĩ tabarĩra ya rĩkĩra nyinyi tagwo Ndung'u wa Mbũrũ gwitũ nĩ karatina ya kũrĩa gĩcigo bunge kĩa Lari haha twĩ na mũthuriti wa Njohi kwao nĩ Mũrang'a na twina FG mwathi ko na haha ũguo Wangige na twina Mũcimiwa wa Ndaragwa Mũcimiwa Jeremiah Kioni no kamwira tukinyete thĩinĩ wa discussion iyo reke ngwĩre gĩtumaga wĩra witũ rĩmwe ukorwo mundu akienda wĩra wake muno na tukona hihi turaruta wĩra wa maana muno ũngĩnyita karatathi ka namba ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 4 ira nĩ tũranegenire muno nĩ tondu nĩ kurarĩ na mbica ĩrarĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily yonanĩtie ciana kũrĩa Kasarani thĩinĩ wa cukuru ũretwo Jehova Jire. Ciana icio irathomera cirathoma cikarĩire makonia na prefect akaheo mũtũngi aikarĩre hau. Rĩu rĩ ira nĩ tũranegenire muno kĩrĩa kĩratũma njuge mũndũ nĩ aiguaga wĩra wake hihi rĩmwe kĩmũkenia muno nĩ tondu atĩrĩrĩ kaunti ya Nairobi nĩ ĩraheanire desks thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Jehova Jire. Ũndũ ũcio no ũthome thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 4. County donates desks to Jehova Jire school. Rĩu niĩ ona ingĩthiĩ live wĩra witũ ndaigua ndakena nĩ tondu ciana icio cirathoma cikarĩire makonia na angĩ maikarĩire mĩtũngi no ira nĩ marakeheirwo desks nĩ county ya Nairobi nĩ to make sure tu atĩ hatirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgakorwo tũkĩnegena nĩ ũndũ wa maũndũ ma gĩthemba gĩkĩ no ũcio nĩguo maũndũ marĩa matũmaga mũndũ akaigua endete wĩra wake mũno ona maũndũ makĩhanĩka. Rĩu rĩ na no gũcokia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ kwĩka kaũndũ ta kau tondũ maũndũ macio mangĩga kũgwetwo na nĩkĩo ũhoro wa kwarĩrĩria andũ wĩ bata. Ndio mũrekaga ũguo mũraragĩrĩria andũ a kũu na ũrĩa mũrekaga mũrarĩ leaders kahinda-inĩ kau ga kũu na ũhoro ũcio nĩ wa bata na nĩ tũkenaga rĩrĩa maũndũ ta macio maumĩte rũgongo rwa kũndũ yanĩkwo bũrũri-inĩ andũ a gwaku magateithĩka. Tũgũthondeka invoice tũtwarĩre kaunti ya Nairobi nĩ ũndũ wa consultation. Haya hena ngucanio yumĩrĩtie muno gatagati kegiĩ Senate na National Assembly kana bunge ya Senate na bunge ya National Assembly na ngucanio no ti hĩndĩ yanjĩrĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa bunge ici cierĩ ciathondekirwo nĩ katiba njerũ tũtũrĩte tũiguaga ngucanio amwe magetwo tũthe nĩ tondu nĩ akũrũ na nĩ mathire thĩinĩ wa Senate na makerwo ĩyo na maugaga nĩyo upper house na wanga makauga National Assembly nĩyo mathondekaga mawatho atĩ gũtirĩ watho ũngĩhĩtũkio thĩinĩ wa Senate ũtokete ũngĩhĩtũkio thĩinĩ wa Senate utacoketio kũrĩa National Assembly nigetha ucoke utuĩke watho watwarĩrwo president awĩkĩra kĩrore. Ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtie thutha wa gũkorwo atĩ ambunge arĩa marageretie gũkorwo magĩthuthuria na ndauga kũgeria arĩa marageretie gũkorwo makĩgeria gũthuthuria cukari ũrĩa ũingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrehete warĩ mwarĩ nĩ maremetwo nĩ kwandĩka riboti ũkaigua senator mao nĩ marenda gũkorwo makĩdiscuss ũndũ ũcio. Twathiĩ mĩgũnda-inĩ National Lands Commission na ngukumi ũrĩa nayo rĩngĩ yumĩrĩtie ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũrĩa wa Rũaraka ũkaigua naho hau rĩ Senate nĩ marenda kũingĩrĩra muno na makorwo nao makĩanjĩrĩria ũthuthuria wao no nao National Assembly hihi magoka makauga hatirĩ handũ mena mandate ya gũkorwo magĩka ũthuthuria wa gĩthemba kĩu. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ haha rĩ who is right and who is wrong kana mahĩtia no wĩ namo no wĩ mwena ũrĩa wagĩrĩire na no ũtarĩ mwena ũrĩa wagĩrĩire. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ kĩbũgũ 7 kĩbũgũ 212 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 735 788 reke twaranĩrie rũcinĩ rũrũ nyanjĩrĩrie na Mũcimiwa tondu you are in the heart of the thing harĩ ũguo gatagati nĩkĩ mũrorania gutigĩrĩ tũrorania ngũnjĩra ngũrio ngũrĩ baba ndacoka kũraya mũno tũrorania nĩkĩ National Assembly na Senate nĩkĩ kĩrĩa gĩkĩ kĩrago ũndũ wa ũndũria Mũcimiwa. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ndeto ya gũkorwo andũ marĩ ũguo gũtirĩ hĩndĩ hakaga ndeto ĩyo nginya rĩrĩa Akenya magoka manine Senate tondu ndĩrona tarĩ hau twerekeire nĩ wagweta ũndũ ũrĩ ho tarĩ mbirũ ĩrĩ haha onakorwo nĩ maũndũ mangĩ magũtũmĩte ndĩmĩkue nĩ akuga ũrĩa mĩhaka ya counties yagĩrĩire gũkorwo igĩtuithanio
na gutiri hindi iretwika watho itokite bunge koguo ti kindu senate mangihitukia na gitiuke bunge kihitukio ni bunge no riria matite governor kwariria maundu mao na ndireciria atiriri niguo maundu macio matige gutwika maituritwira ungithoma gatiba article 95 iraria uhoro wa law of the National Assembly article 96 ikaria uhoro wa law of the Senate na article 95 ikauga ati the National Assembly represent people of the constituencies and special interests article 96 ikauga ati the Senate represents the counties and serves to protect interest of the counties and their governments. Ungithii na mbere ni ukukiona o ruhonge rwa bunge andu ni meritwo kawira kana magire gukorwo makiruta na wira wa Senate kuma kiambiriria wari wa kuruthiriria maundu maria marathi na mbere thiini wa county na uria magire gukorwo makimenya ati governor maratwarana atia na National Assembly na County Assembly na maundu macio mangi no ndeto ĩno yothe kĩhumo kĩayo rĩ nĩ mũthondekere wa Senate ĩgĩthondekwo nĩkuo mbere ya gatiba ĩrĩa tũrĩ nayo na nĩ njũĩ bwana Mwathi arĩ kuo Bomas draft na iria ingĩ ciarĩ kuo nĩ gwatũraga mwena wa ODM ũgĩtindĩka tũgĩe na Senate na gĩtũmi gĩa gũtindĩka Senate nĩ moĩ kĩrĩa gĩatũmaga macitirike Senate na no ngwete na njĩra nguhĩ kwa kahinda no mbere ya kuga ũguo rĩ nĩ kuga atĩ no gatiba ĩno tũrĩ nayo twakinya Naivasha tondu ni kuhoro uyu waumirire Senate ire aturaga tindikagwo ni akanjirwo na ni twaikarire o twagweterwo Senate tukauga delete tukidelete maundu mara mothe Senate yagire gwika twicoka tukidelete kiugo Senate twauma Naivasha tugicoka na gukuri ona mbere ya kuma Naivasha ri ODM ikiuga atiriri twakiuma na kiguku twitikirie gukorwo na kiugo kiretwo Senate na gucoke gukorwo na andu marithiaga kuoi o gucemania maita tamana maiganona kana mahinda maria magicemanio njuge atiri tukima Naivasha ni twagitikiria gukorwo na kindu gitagwo Senate not Senate iria irageria gwithondeka Senate yekirirwo hau makiuga atiri twa guthondeka Senate ri inyu ni mukani na county government oria mwacinini 1963 na Senate ni ya kumenyera county mutikana ni 1963 ora mutikanine devolution tora mwanini 1963 na no ugicoka uthome gatiba ni ukuona atiriri devolution niguo tweheria devolution ti bunge ngeheria devolution no yeheririo ni referendum koguo andu aria mamenyagira devolution ti Senate ni raia to nio magire waikia kura no ukenda kuga atiriri wira uria urarutwo ni Senate ni muritu wa kwika tariu ni moete demu ya Sorai ni marenda kuoya ndeto cia cukari na no nginya wone ugwati hari uri mwarikia kwirwo uria mwerwo ni andu aria mwitire kuma raia-ini tariu Sorai magoka makera bunge mundu ucio na resolution ire rauma na bunge ti ire arenda ri ona ni uria kireko ni gutumwo petition igatumwo Senate tondu no mathikiririe petition magatumirwo petition makambiriria guthikiriria undu uria urathikiririo ya keri na andu aria marageria kuona no kume na kiundu kingi kigeni icio ni undu wa mbere wa keri na niho gwati uria onayo ni njira corruption wa keri na andu aria mari thiini wa thirikari aria mareciria ni maraga njira ya kuga maundu maria mangenda kuga kamiti-ini cia bunge no National Assembly ri magacaria mweke wa guthie kumaugira Senate haria hari ni atiriri report cia Senate gutire handu ithiaga ona gutire undu mangika ta gu sanction minister bunge no ihitukie yuge atiriri kuringana na ati nwaugire kwina cukari utari na mercury kana wina mercury nwahenirie bururi na nitugukweheria giti kia minister Senate ndingika uguo koguo no ta kuhura mai na ndiri utinde mwarie mucoke murikie no gutire handu report yo yerekeire guthie to ndigithie kwi president hati handu ingithie no gwenda kuga atiriro ringi bunge ya Senate gutire hindi tarikora na thina ati gutire nondu uriho wi gatiba-ini meritwo meke tocio tondu gatiba ino niyo yugite na maundu maria meho maria o bunge agire gwika mehaha Senate ndiri na wira wa
kuthikiriria uguo maundu maria makoretwo magithikiririo ni mbunge na niguo marathi na mbere na gwika Mothi wakire thiini wa kamiti iria yathondekaga katiba ino andu mugiciria na nitweretherwo wega uria ginya idea iria mwari nayo inyue yathire gicenjio kuria Naivasha ri mugiciria kuingiria senate haha ri methugunda manyu kana meririria manyu kana kioneki kianyu gia gwikira senate thiini wa constitution ri yariki katiba iyo ingia nyambe njuge katiba iyo ingi twari nayo na thina ni ithu twari na thina no le katiba ya format gakona na mutongoria wa buri president wari na mahinya muno kwa point majaji kwa point kila kitu katiba ino yuka meciria-ini ikinyihia hinya ucio nigetha uganio nigetha rakona all the powers. Number 2, bunge ciothe iria ciari hau mbere ni cia controlagwo ni State House na ni ciari ni makinyite handu maundu maria marenda gwika mageka whatever they want to do. Koguo ituika atiriri gukona house ya elders au no rito imire ya elders whatever you call it, upper house kana house of lords nigetha in that house ikorwo nio maritirice managia hindi ciothe marisha managia a few times maybe for maita mana mwaka nigetha marore maundu maria makonainie na mutongoria wa bururi ni ekiru hau impeachment agikono kuri kwayo ariririe his ito gutiri mundu ugikiaririria na number 2 makoro makirora maundu macio ma thirikari icio ciari 14 initially thirikari icio 14 tondu thirikari icio ciari gukorwo cie independent ciari ogu ihana ikorwo cie independent na iheo responsibility a governor that report to anybody else no makakona a body kumurora riu thina wokire atiriri house yo populate atia na hu niho maingirire riu magioka makikatia tondu twajia gwiciria ati elders ya tondu heciragio the very initial thinking yari gukona elders kwi makavira 42 Kenya hindo niguo tweciragia na nimo makome documentation ngetho ciario kindu 42 elders na mongererwo special interest groups gikurubu kigikono kagatia kirishamanagia just a few years just a few times a year nigetha ikariria maundu maria makonaine one the presidency na number 2 the county governments ira irana but ikirethi na muno first of all utika tutire kavira 42 wandu magoka magegayanukania tugiuka twi makavira igana rimwe na icio na ithano Kenya Luya community moigire ni makavira 18 na ni moru hakire thina rigo rugo acokire gwicirio yumbe populate namna gani na niko igwa muheshimiwa akio mathie kuria Naivasha ri tondu nyamuno ni a losete the original intention nikio mendaga gikatia kumieheria but kuria andu mari stuck to it tondu mona niwe gukorwo upper house nigetha maingire kuo tondu in their minds meciragia ati iyo niwe gukorwo control parliament uria gwikatia National Assembly uria gukorwo kiruta mawira mayo. Unfortunately, in the drafting, it was done correctly. On Nyubeki heo wira wayo. Na riu uria gwikite gukinyite Senate day na wira wa kuruta every day 365 days a year. Senate ina wira wa kuruta hita mishamanio tena kana 5 pa year. No rumanagia kuyuririria ki wira. Fatawa wikorwo na wajo hiniki nigo kwikati nigo uteithiriria mburu gunengere good illustrations for the sake ya athikiriria itu gwire uria Senate mekaga na uria members of parliament mekaga mweshimiwa ni correct muno ukiuga article 95 ikiugite responsibilities ya members of parliament imwe yayo ni kugitira andu a constituency nayo Senate responsibilities yao ni kugitira andu a county yu ndienda weciria atiriri na athikiririo meciria atiriri eno ni nyumba twinayo ukerwo mundu uri afatie gukorwo akigitira nyumba eno etagwo senator no thiini wa nyumba eno kwina bedroom ciganona o bedroom kwi mundu etagwo member of parliament arigitagira bedroom eyo nwanyita bica iyo uguo niwo ri katiba 95 na 96 uguo niwo display to
na ni important kuga atiriri ungiona senators makiambĩrĩria kuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ wekĩka ni tũbataire gũkorwo tũkĩ-investigate ũndũ ũyũ article 96 ndathoma wega ĩrauga atiriri 96.1 the Senate represents counties and serves to protect the interest of their counties of their counties and their governments. Kuga atiriri marauga as long as kwĩ kĩndũ gĩkĩkĩte thĩinĩ wa county ĩyo nĩtũgũka kũgitĩra 96.1 nĩtũhete mweke ũcio wa kũgitĩra ũndũ wothe ũrahanĩka urahanika within the county. To put into context ũhoro ũyũ wa cukari ũyũ gwatuĩka kwĩna contraband na kwĩ cukari ũrendio ũtagĩrĩire nduka-inĩ ũrendio kũ ũrendio county-inĩ kana constituency-inĩ radio county-inĩ hamwe na constituency-inĩ koguo MPs nĩ magoka kuga ĩno nĩ responsibility itũ nayo Senate nĩ gũka kuga ai aca no nĩ affect county citũ onayo nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthikĩrĩria. No kwĩ ũndũ ndĩrenda kwamba gũcokeria mweshimiwa kĩoni ũtarenda kũnjĩtĩkĩria kũmũcokeria ndĩmwĩre atirĩrĩ mũndũ agĩthiĩ agitĩrwo nĩ aici mamũteithĩrĩrie gũtuĩka mũtongoria nĩ ũru mũno gwĩciria atĩ mũtongoria ũcio arĩũkaga kwarĩria aici acio nĩgetha metĩkĩrio kũiyaga mũno bũrũri. Constitution is very clear that national interest supersedes all other interests. Nĩtũbatiĩ gũkorwo twĩhĩcia atĩrĩ ta atongoria mũndũ aingĩra thĩinĩ ndaroka kũgitĩra andũ ake aroka kũgitĩra andũ ake vis-a-vis bũrũri akaroraga atirĩrĩ interest cia bũrũri nĩ ũrĩkũ kũngĩkorwo haha hatarĩ ũhoro ũcio wa mau andũ aya nĩ mabatiĩ gũkorwo makiuma nigetha bũrũri ũtuĩke protected nĩ mabatiĩ kũheo kamweke gakuga atirĩrĩ fine nĩ twetĩkĩra andũ aitũ maume no rĩrĩ maitwa kuma ndũgĩtwĩtĩkĩrie magĩkĩrĩra compensation yao rĩu mabatiĩ gũkorwo makĩrũĩra compensation yao no ti gũka kuga atirĩrĩ atĩ andũ aitũ nĩ maingĩrĩire kũndũ ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩingĩrwo na nĩ tondũ rĩu mekuo matibatiĩ kuma na tũkauga atĩ nĩ kũgitĩra tũragitĩra andũ aitũ. It is very bad in principle. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora national interest nĩ ũndũ ũrĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩka bũrũri for the benefit wa bũrũri ng'ima. Ũguo nĩguo no nĩ harĩ ndeto ciaragio kĩrathi na ndeto ciaragio mũndũ arĩkia kĩrathi ũrĩ gũthurwo nĩ aici wathurwo thiĩ ũkarĩrĩria aici acio wo ũtarĩ mũici warĩkũ ũtarũgamĩte ũthurwo kĩbaki atũragia atĩrĩrĩ sasa wewe unafakaa hapa unafakaa mzuri sana kwa nini ukwenda kuchaguliwa huko huyu amechaguliwa ndio tutaongea na yeye ndio amechaguliwa na hawa it is the issue of a national assembly. You sit there and assemble as leaders from different corners. O mundu oke atindike agenda ĩrĩa amũrehire kuma kwao mũcoke mũgete arĩa marĩ hota woe hote kuinia andũ aingĩ na arĩa hote kuinia andũ aingĩ. And the issue is that always you want the national agenda to win. Now for the case of Mao to just help Wajoi mbere atuke haha arĩ issue ya Senate, then the national agenda is that we need to move out people from Mao. That has won. Andũ akũrĩa no nginya mathiĩ matetere andũ ao. No, the national agenda has won. And these people arĩa mekũrĩa no nginya marĩrĩrie mũndũ ũcio amũrukomen onakorwo nĩ makuga ũndũ igũtũtihia angĩaga gũthiĩ kuga andũ aya maraingatwo atĩa mathiĩ gũikara kũ nĩkĩ kĩragiria makorwo makĩirwo harĩa mathiĩ gũikara thibitarĩ magwĩkwo atĩa nĩ matihire ciana ngiri inya itirĩ thukuru angĩaga kwarĩrĩrio guo andũ acio tũgakora Kenya kĩu kĩa bũrũri gĩacokire na thutha na harĩ ũgwati harĩ na casualty ũtongoria nĩ thogora arĩkia kuga ũguo rĩ no nginya na ithuĩ tũmũhũre na gũkũ no nĩ harĩ no ũndũ wa kuga harĩ na gĩtũmi kĩnene gĩa ũkamuona agĩthurwo raithi kũu gũkĩra we ũgĩthurwo kwanyu agĩkorwo ndũhotire kũrora kaũnda kau. Ũtongoria is a bit complex na andũ magĩũka kũiya na andũ anyu nĩ magire kuona nĩ ũraiya na nĩkĩo mũraruta wĩra mwega wa kuonania bũrũri ũrĩa ũronia mũndũ tondũ andũ mũciĩ no magĩ kuona mũndũ areka na niho arĩa magĩthurana rũciũ make a better choice. Ndeto ĩno ya gwetwo ya Senate rĩ tũngĩthiĩ na mbere ũguo no tũ confuse andũ. Ũngĩthoma article 96 na article 95 rĩ clearly the Senate
ona korwo ndeciria wajohia nda kuga atiriri guku kurero gwi counties rigithiti andu mekuo guku kurero ni constituencies rigithiti andu mekuo no kundu kumwe which makes sense. However, county was meant to protect the institution of the county and their government. Senate negathi ungithoma tondu because the role of the Senate is a shorter law. It has only 3 sections in the Article 90. There are only 4, actually four sections in Article 96. 95 has 6 with so many subsections. The National Assembly, Parliament, there's that confusion, exercises oversight over state organs. You will not find that. They know our Senate. Senate matigeta chairman wa rohoga fulani rwa thirikari. By the way, agirega, there's nothing that the Senate can do. Aya mathiaga katese na neho ngugaga atiri na neho ngugaragia kuga na reke ndihauge aumukane. Senate ni raheana mweke wa andu guthie kwaria maundu matari teithia bururi. Tariu Swazuri ni aguthie mbere ya Senate to ni akugia na opportunity ya kuga maundu maria aramirwo ni kuga mwena uyu ungi na acharie kana haha no acharie kamweke ga kurira. Uririkane Senate committee ya Senate ikoragwo na andu acio. Yo no quorum. Andu atatu quorum. Na wibangite wega ni ukuhumia andu atatu haria giuteti na urire ndeto ino ero ni mundu gwitwo Swazuri augage ati I am not going to resign. Mwenda kuria Matiang'i mumurie maundu ta macio. Kugo their quorum is 3. This other side the quorum is different. Senate nere hari na wira munene muno twagire kwambiria gwiciria ta bururi. Tutikambirie kurwa na ungumania na andu magie na mweka wa kurira uthie kwariria muingi maikarire giti gia Senate tondu committee yathie gwi Senate media houses ni iguthie kuo na ikave andu live. So it is actually an opportunity ya andu aria marathitwo guthie gwithitura kuri muingi na nduri igoti-ini. No ni urahana to hairwo forum ya kwariria andu. That is one bladder. Mahitia manene muno ndona magikwo ni Senate. Na koni haina coordination ile ona kaba gucario agikoni possible committee ici gicaria a concurrence ya maundu maya tari cukari uhoro ni muritu muno ta wiyuri atiriri committee imwe ya bunge yuge cukari we na makure iria ingi ya Senate yuge cukari ndui na makure mwatiga bururi uriha tugwitikia mugwitikia Murukomeni araugire atiriri mwathi kulingana na katiba the constitution only limits the legislative mandate of the Senate to county matters but does not limit its oversight and representative mandate. Yani ni kuga ati uhoro wa kuria ciuria hatire mundu matangiuria kiuria kiria mekite ni ati representative mandate yao kana haria makoragwo marugamirire ni area igwitwo county agacoka gathi na mbere akauga atiriri u ni kumaanisha atiriri ati Senate no ikwario ikiaririria undu o wothe uri muhuro wa riwa botige twambe tu nyitirira point yo uguo nigetha mwiroreri witu ndagakorwo tukimudinira credit reke twambe tuwe thimu rucini ruru thi na mbere na gutuhurira thimu twaranirie tumukumie muno kijana msafi. Good morning. Good morning tu utangetheria tongoria tu ni mwageithio geithika twageithika marageithia batamuno ni andu abatamuno muturire ni wandu aingi ni matutwarite igwita bururi wega muno ndungu kogu rekirathanire tutethagia muno ithui tarurire na nä tå racokia ngatho nä å ndå wa å ndå å cu na tå kanyiha må no na ithu na thengiå må no rä u ngwenda å tonye thä inä wa ndereti njuge atä rä ndå ngå kå ringana na å gu ndegua rä seneti mabatie kuinå ka mwecimiwa nawe seneti matä na wä ra no tigagä kiuga må tä agä kuga andå matä kuga atä mwecimiwa augire aca seneti kå ringana na å gu ndegua agä korwa seneti maragucania na ici ĩrĩa ĩrarĩrĩrio nĩ ma-MP no ĩrarĩrĩrio nĩ seneti nĩ ndĩrona seneti ĩna bata tondũ bau tũgũtũrĩra wĩra wa kũbeana mbeca itena njĩra niĩ ndĩngiuga andũ acio nĩ makĩnũke aba nĩ gũkũri kana metũre mĩaka ngiri. Thank you so much kijana msafi na ũgeithie mũno andũ akĩa mũtũgũ haya tuwe thimũ ĩngĩ Munyere gwana thea gotire na uru ndongo itu igira ndereti-inĩ be ũgeithĩrie mũhecimwa Jeremiah Kioni ageithĩka mwathi ageithĩka na mũthuri ũcio ũngĩ etagwo wa Njohi nĩ ariganagĩra mũno ndiĩka nĩ rĩtwa rĩu ngũcoka kũririkana ndaririkana kĩrĩa rĩu ndirĩriganagĩra
Kana kere. Though kuririkana andu aria. Thank you very much. Kira direct ino monyere. Ndina ciuria ndungu itu taitha tuingenda mwecimu wa njokerie. Uria. Aya kia mbere. Turona ngucanio ino ndingithira. Ya Zenith. Ina bunge. Wa mbere ndimuria atiriri. Woni wake ni uriku arona kana giti kiu gikieherei kana tucokie kati mbere ya tene kiu ni kia mbere. Wakeri. Hello. Thina mbere turakuigua. Inde turonire makira emotion ingi makiuga ati matikuhitukia Sara Serem. Ati tondu ni angurutire kamushara. Na magicagurwo no kangurutitwo. Ndimuria atiriri. Kai matamenyaga kamushara ni kangurute magithie kuria bunge tondu turonire mena uru muno na Sara Serem. Aya Rĩu ndinga kimuria atiriri. Ni tugire mundu agicagurwo amenye kamushara ni kangurute. Na ni turakiona makiuga matikumuhitukia tukaiga ngoro ni mushara utuma makumuhitukia ri ngoro ni ucio mangurutire ri. Ona ithuĩ tukumagira muoyo na ithuĩ tuguikia muoyo ni tumeherio na ithuĩ. Aya. Gĩa gatatu. Uria. Turakurengia munyere. Ndimuria magoka ri kunyua cai. Thank you munyere ikara hau mitambo-ini icio ciuria ciaku ciothe ni tugucokia. Asante sana no geithia andu athika munyere wa wayo ucio. Tuwe thimu ingi. Garana. Garana. Ukoleka tikori. Thank you very much ni gutuhurira rucini ruru warahukati ndungwa Nyambura. Ndungwa Nyambura na uthore ukoleka. Ukigeithia Mr. Mwathi hau na Mr. Ajohi. Ndageithika. Na mheshimiwa Akiano. Ni twageithika. Tumuthikiriria racio. Na tukingira ndereti bwana Ndong'ore. Ohoro wa seneti angikorwo gutiri undu mangithii mahitukie ukinyire president tagereza bunge ri. Hai andu acio riu ni wakena na matitiagĩrĩirwo. Matiagĩrĩirwo gũkorwo nao makĩherwo ũndũ maketere angĩkorwo gũtirĩ kaũndũ kau kangĩhĩa rĩ. Nĩkuona he bata ambunge hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makaneo kaũndũ kau nĩ maciraga gagathiĩ gathiĩte kwĩ president na gakahĩtũkia. Wakĩona rĩu gĩteire kĩrĩ no kagia kũrĩa mbeca cia mũingĩ tũhũ. Tondũ rĩu tũhiũrio aya makoya kaũndũ gaka magacoganĩrio mũico na kaũndũ karĩa magĩrĩirwo nĩ gũcirĩra gakahĩa gakaga. Na hena mũthuri wa kũĩithio mũno harĩa Tangarĩ etagwo Mbatia akoragwo igĩte mũkawa hau Kangarĩ. Anjĩrie nĩ agũthikagĩrĩria mũno. Thengiũ mũno no mũgeithie mũno no mwĩrwo nake nĩ tũmwendete mũno. Mena maina wa igatũ hau rĩ. Anjĩrie ngũgeithie mũno. Thank you very much nĩ twageithĩka. Aya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri namba kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ kabũgũ 2 kana 5 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3 mũgwanja 6 tuma he mwathi kamũira tũcoketie ciũria ici cia mũndũ gwĩtwo Munyere. Mũndũ gwĩtwo Malcolm nĩ wakiri na ni very interesting tondũ mawakiri ndwangĩoya nao mũno tondũ nĩ mainterpretaga maũndũ kuringana na ora mako nike makorwo na majaji mako mateithia ku interpret the right way. The law is very clear. My interpret kuringana na instructions. Kuringana digwera kuoguo. No ngike kuoguo. So kindu kake gituteithia muno ri na ona njoke vie mugaru kidogo na bwana wa Njohi ri. Katiba eno ri yo ire miaka 20 guthondeka. Although wira wa kumithondeka rwokire miaka 2-3 ito ni agereire a lot of discussion igicenjagio no rikana 2005 ni twaregire re okire oneno ni twari kuri andu maregete tu ndo maundu maria mari ho so ni nyamu yeciritio wega he kindu gitagwo parliament na parliament yo ina nyumba cigana igere which means mundu wakwa katiba kiandikwo ri andu ni meciririe muno nyumba icio ikukorwo ikiruta wira uriku within parliament na niho hau mwici wa gututhomagira role ya National Assembly na role ya Senate kuko ti kuga ati andu ni blind kuga ati county ciena andu muandiki ni oi haria maandiki ni moyo uguo no magi specify National Assembly ni ku represent andu and they are whatever they want
the assembly, the senate eko represent thirikari cia county to thirikari cia county iko na maundu maria ndagwika magathie mugaro o kamaga ko makithingwo niki ni thirikari wira wao ni guciaririria oguo na nikio role iyo yekirirwo specific ona ya oversight ya public officers ni president na deputy president na ni nyandike katiba-ini matigithie kuria kiuria mundu wa Kenya National KBS kana uri ungi tondu ucio ni wira uhetwo kiria National Assembly na ni mwandike ti undu tukwanjia gwika academic kwa kitha ici hena role ciandikitwo ni tariu bururi kabuni igirani kabuni ri ni rigoro de CEO okay no hena department ya production ya marketing ya ki all the name vo na maundu maria marathi na mbere na tucio maragia mucemanio ithuothe tukariria horo wa ki vision na murenda turathi gwa kabuni no twehera haria tukwariria hamwe wogathi ukaruta wira wa sales na wogathi ukaruta wira wa guthondeka indo na wogathi wira wa kugura material muka report kuri ni uri inyuothe mureka but we have to sit down haria hakwendeka ni two things one ni senate maje gwiciria atiriri roli tu ni iriku nigetha hagakorwo na conversation na ni ukurikana hindi makona sitting cia the two speakers forum ya the two speakers na me hamwe nigetha role yaku ni uratwarithia na ni ndiratwarithia ki role yake ni wathie weta andu a cukari ni wamoria ciuria ni wathondeka rivoti constitutionally Kenya na sheria cia Kenya gutiri handu ungitwara report iyo a senate gutiri action ungitake kogo senate gwita andu kuria ciuria ri niwe nani guka kameme twite bwana Jeremia Kioni na twite uri ungi na twite uri ungi wothe tukwenda na tumuri ciuria yothe tukwenda na ikoro itangathitwo haria na ithie magathiti-ini no koro cio thirire hau kogo ni wira wa TV mararuta ni wira wa TV mararuta number 1 number 2 and even more serious ni mbeca citu mara waste they are wasting our money tondu hende maikarite hu ni maraheo allowances ni maraheo space ni maraheo ke ni mararuta maundu macio but at the end of the day report your degi kodo bwana wajo yurikane everybody na gukua role yake nigetha bururi wike atia ugacire aikoro reka kiundu gia no atorie ti gitaruru waguthirukia gitaruru ugitumagira mbeca citu is a very sad thing borore kedithiriria atongoria ya thimere atiriri to understand roles cia senate na members of National Assembly reke abijariria senate tawo ni okoraririo muno gutiri undu o preventate senate ko gomania kindu gitagwo public opinion kana public participation nigetha moe views ciao cia ku guide policy formulation ciao number 1 number 2 gutire kindu ki preventate senate gwita mundu uria magienda gwita uthuthurie undu ukonie kiria county ciao kana wega wa andu a county ciao kogo kugikorwo kwi kindu gikikite in a county that is not good senators can call anybody uka guthuru nigetha maigue na ma investigate ti nigetha moke mabire kuga kuma umuthe uyu niwo watho aca nigetha mahote kuguidwo guformulate watho no nyende kumwira atiriri article 96 part 2 niugite very well the senate participates in law making function of parliament by considering, debating and approving bills concerning counties as provided in articles 109 to 113. Ogo ni kubati niri. Reke gwire. County revenue allocation kiria 96 subsection 3. Dioga ohora 96 subsection 2. The law making function. Ni mafate okoro mage participate as long as ni hutajite na county. And this is what happens. Ni mararora maundu maya mothe marathi na mbere. Makora atiriri migunda ni guthira athi ikaiwo na guti undu urekeka. Ureiyo atia. Reke tuthuthurie maundu maya nigetha ithe tugithikati go contribute law making process ici cia kiria cia parliament ni tugakorwo tukimenya where we are coming from. Eyo itagwo atiriri in English coming from a point of understanding. Ti kuga ati onio mariugaga no akuho kana ta kuho. Aca ni kuga atiriri ni tukwenda go formulate mawatho. No to formulate mawatho maya ni tukwenda ku understand
hai harathi atia ohoro wa shukari urathi atia oyo ni ugite and mheshimiwa Kioni is very right kugatiriri. Now the only problem ni atiriri, National Assembly ni mathuthuria, Senate ni mathuthuria, adwaya metoi magathi National Assembly makauga kaundu which is contrary different na kiria na uria Senate maugite. So the question is what happens in that kind of a situation. Tukihitukia katiba ino ntwerirwa atiriri, tuhitukia ine katiba ino ti perfect, no ni tuguthi na be tukimi-improvaga, twabe tuhitukie gwe hana tuthi na be tukimi-improvaga. It is true kwina gaps between Senate na National Assembly shifate okoro sheke filo, but the question is how best shall we do it. Neke jugo na ndia amenya haha mheshimiwa Kioni dia witikana dani jugi atiriri ohoro wa Senate na National Assembly okoinie representation of the people. Kogo kuga ati litogosheje Senate litogosheje National Assembly mumenya ino gya tugishoka referendum, as long as it involves the representation of people, people's representation in togoshoka referendum. The question is at this particular time to in a time ya goshoka referendum, number one, now is it advisable kwa bia ikate go focus na referendum kana tukaba gwaka bururi ndira kwihoya mheshimiwa nigetha gwete undu nigetha thikirie ituri no metu country ya constitution ni country ya mawatho tutingithoma section imwe tukaigino ici ingi na tukagimithondeka karugano wa njohi no makaturume katiba atukwe wa gwetari yugite ogwaiga no arega kuga atiriri as provided in articles 109 to 113. Article 109 iroiga atia, Article 109 iroiga atiriri Parliament shall exercise legislative power through bills passed by Parliament and assented by the President. Any bill originate from the National Assembly. Okay, any bill. A bill not concerning county government is considered only in the National Assembly and passed in accordance to some article there. A bill concerning county government may originate in the National Assembly or the Senate and is passed in accordance. A bill introduced by the Member of Parliament. Bill concerning county governments. Iria koro article no 96(2). No you memo na othe. Iria ru specific county iria amagiru kwaririria. There is a definition of that. A bill concerning county government means a bill containing provisions affecting the functions and the powers of the county government set out in the fourth schedule. A bill relating to the election of members of the county assembly. A bill referred to chapter 12. A bill concerning county government is a special bill. Material kwariria bill getiga icio. Oira hutia thirikari county na mirutire ya wira ya county. Andu aingĩ mai nyongerere hau maria rugatiriri. Ogatibe ni kauga atiriri. Bill icio cirahutia maundu macio no ciume nyumba ciothe. Koguo na National Assembly no thondeke bill iyo, no bill iyo ni guthie Senate. No Senate ndire kindu githondeka na gitiuke bunge. Kana ni gya county. Kana ni gya no nginya National Assembly yarie. Ufata wa gukora Senate riki. Ona ongenda kuga ni atiri Senate supervisor wa National Assembly. Niguo na riu maundu macio mothe no kanyita hanite guo tutikorenjera. Senators ni 47 67 66 about it. Aria mathuragwo ni 70 ni 40 ni 47. Kindu kimwe giatumire tukagiria Senate ikorwo na hinya wa gutuo nduri ni atu Senators 47 na riu twari haha ngwireta mugikuyu tondu turariria ona andu aria marathikiria ingi ni agikuyu. County citu ngicitara cia andu aria maraiguithania uguo turaria ri itikinyaga 12. Koguo tungia kumenyerera maundu maria ndirona wa Njohi haha kiambiriria kugeragera ni kuga atiriri ugutura wathitwo ni kaunti ni aria angi manginyitana maingire hau tondu gutire hindi mugakorwo na andu a mwena wanyu maigananite na uingi wanyu tondu kaunti citu iri na andu aingi muno ta Kiambu haha na andu milioni 2 awikia kura. Wajiri haria andu marikagia kura ni 100 ucoke uge wa matangi na mundu reito Wajiri etagwo atia mathie guhitukia cira wa matangi ndari hindi akahitukia cira tondu ni 10 mararwa na andu 37 ndukanorwo ni hau ukiambiria kwaria ndeto ici nduganatukania andu magithikiriria haria turwo ni njira na no kugetumire tuge atiriri mundu wothe nominated senator ndari vote ndira ukorwo andu matanyita
kura cikagio no andu aya 47 hari andu acio 67 acio angi ni warie ucoke uinuke otora tukwaria haha tuinuke na gikombe gia nduhia gugu ndera ukonia nyumba no rio iri ugwati kugeria kumihe kahinya ona kariko kanini tondu ikuhatiriria andu aria aingi kaunti ciao iri nini na nikio haria ndeto cia senate ciarehaga thina kuma kiambiriria-ini tondu na ngigweta utikugania ndagania andu nikuga atiriri mwena wa ODM mwena Raila ri aturite oya atiriri angiathana angitikirio athanire senate tondu ari na andu aingi senate na counties nyingi no uingi wa andu ni munini na ithio tukauga atiriri twetikirio ndu ucio gathie na mbere andu aitu magutura mathitwo ni andu aria nini na kura yao ni aga hinya kogo hahati na mahitia tukiandika uu tiga ni mundu gwitwa Njohi na rika riake nguona makigeria gutindika ndeto ici hati na mahitia tukiandika uu ni guikia maitho kamere ukamenyera atiriri ciana citu tumenyerere ikaga mwario bururi-ini ti mahatiriri aria angi no mwario wao ndukanatindikwo wage na nikio twetikiririo hanini tukiuga atiriri ni tondu ni murauga ati ithuĩ ni tukanina county uria twaninite 1963 ndui hakiri handu mundu etihitie haria no kona waguthwo hau ni moragire senate 1963 ndui na kigo ya ucokia tondu twamiuragire na yoragirwo ni mbunge niguo twehererie senate mbunge ndikanorage devolution ri ni twitikire senate yuke no wira wao no kuga atiriri mbunge ngikaruga meuge ni kuraga county government ri ndigetikira oguo tu kwa mugutura mwetereire hahu merbu no thie na gutikire hindi mbunge nayo ingihota kuraga devolution tondu nayo kuraga devolution ti undu ungihitukio ni mbunge no nginya raia ikie kura koguo hinya wa devolution nduri thiini wa senate ona nduri thiini wa mbunge uri raia-ini nikio tukauga atiriri agikorwo ni hinya ni uturo wa devolution twamenyagirira ri na twauga ukumenyererwo ni senate ri na ni twohigire tukiunengera raia tukiwehereria mbunge national assembly na tukiwehereria senate ri senate yo wayo ni uriku kiu ni kiuria kiega muno na ndirenda tucoke turania atiriri tondu wa Njohi kiuria giake ti wa Njohi no hari mundu nguritie kiuria nyingi muno munyeri wa wa kiuria giake kia mbere kiuma atiriri na kamwira tukinyete hau tondu tuthome feedback kiuria giake kiuma kana he bata gugikoragwo twina senate ino tukoragwo tukiriha andu 66 o mweri na ndo ndwongereire nginya no acio ti aingi okino githia guthikiriria acio ti waingi ungithiurore the staff aria masupportaga senate hau ni ho horori reke tuthome feedback yako Isaac Daniel akauga atiriri turathoma message iria tumite kuria Facebook ne matige bara na marute wira uria mahetwo na maiguithanie haya Kamau wa Zuku nake akauga ne matige haro ne marute wira akenya ni kiria mendete muno ni thayo muno ithuĩ Agikuyu Eunice wa Githogori wa kuria Londiani akauga ni makamite ici dio na gabata wacio tondu makiambiriria monekaga uria mekuruta riboti njega no thutha wa uthuthuria marutaga riboti itari na maguru no moko yo ni National Assembly muno aya tunawamulika sana 5 years ni kidogo sana tumuonete muno by the way wananse nake akauga andu ari kuhuna mahuni gathua Skylink wa kuria Olkalau nake akauga haha haronania kuri na aria matarenda maeheanwo na nituramahe mukana miaka 5 ni minini muno no tutingitikira kuriagwo miaka 5 o hindi tukingataga andu Bruno nake akauga kamite ici cio thuthuria nicio irarehe thina uyu wothe na ibatie ininwo tondu ona ndire ndona ciumite na kihonia ona kimwe ari concern njega muno SMS ciaku Mucai kuma Maunarok akauga Buruna aheshimiwa muriega turiega muno kae gutangicoka tatene gutiari ite nyingi cia kunyarira bia cia muingi punda amechoka Willy Machocho Twitter akauga aingi ao ni aici na matirenda uthuthuria wikwo tondu kao ni kahara uguo niguo rauga kuria mwena wa Twitter na Facebook ndina ndagika ithatu wa Njohi kuguo wina imwe Buru no igwo horo ria kiria feedback ria turakiheo ni muingi matirenda ba ni kuga atiriri tunawabulika sana ni marora uria kurathi na mbere bakauga atiriri aya aheshimiwa me haha
nio mandikire kiria katiba ĩyo magĩkĩra senate ĩyo aya eci nĩo me haha nio maugire petition katiba na magĩũka magĩtwĩra hĩtũkiai nĩtũrĩ thondeka harĩa kabere harĩa bomas no rĩrĩ reke njuge atĩrĩrĩ andũ nĩ merorera makona atĩrĩrĩ gacaga iria cirathiĩ na mbere na ngucanio iria cirathiĩ na mbere andũ makamba gũka gũtwĩra ũũ nĩguo tũbataire gũkorwo tũgĩka mũingĩ weka ũguo makambia kuga aca ũyũ ena kĩna ũyũ ũngĩ ena kĩna makambia ngucanio gatagatĩ kao no ararĩ handũ aya othe ĩto mũingĩ ũndũ wa kerĩ nĩ kũrora senators aya na National Assembly kũngĩkorwo othe matingĩiguana National Assembly na Senate matingĩiguana na kũngĩkorwo National Assembly ũguo marauga atĩ Senate matirĩ na wĩra nĩkĩ tũrakĩrĩ handũ nginya acio kĩũria arauga atĩ nginya staff ao ndio aingĩ na no tũrarĩ haĩ na membunge nĩkĩ matangĩtũgitĩra ta mũingĩ ndagĩka ĩmwe ngwĩciria he bata mũno tũkĩrĩ maũndũ ta maya tũrore sheria ũrĩa yugĩte tũtigũ create rũgano rũngĩ outside the law tondũ law nĩ very definite National Assembly na wĩra wayo na Senate na wĩra wayo wĩra wa Senate ingĩ na kĩũndũ kĩhũthũ mũno nĩ oversee wĩra wa county governments. That's it. Number 2, allocation ya, of course you know oversee allocation no ũrĩa mbeca iratũmĩrwo. Number 3, impeachment ya president na deputy president. Mangĩrũgama hau mamenye hau nĩ mararũmĩrĩra na hena wĩra mũingĩ hau matigĩre National Assembly ũrĩa mahetwo nĩ sheria meke marute wĩra wao. Thogo no ũthire ngĩthira immediately. Niĩ recommendation yakwa na mũnĩ mũrenda mwarie Senate ndĩagĩrĩirwo gũcemania makĩria maita mana mwaka. Gũcemanagia every day ĩrarehe thĩna to matirĩ na wĩra wa kũruta every day. Gũtirĩ na sheria cia gũthondeka cia counties every day of the week. Magũcemania maita mana mwaka, once a quarter. Thikũ ici ingĩ nĩ mathiĩ mawakiri mathiĩ mawĩra mao magoti nacio mathiĩ kũrĩa kũngĩ magũthiĩ. Mheshimiwa Kioni, gũtirĩ bara na gũtirĩ ũndũ mũhĩtanu maya tũrarĩrĩria no marĩa magĩrĩire kwarĩrĩrio katiba hĩtũkio. Koguo tũreka o ũrĩa katiba yendaga gwĩkwo atĩ nĩ hagakinya handũ andũ morie gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩru gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩru gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩru. Na rĩu kĩrĩa kĩrorio nĩ atĩrĩrĩ gũkorwo na institutions ici cierĩ nĩ kwagĩrĩru. Koguo debate ĩno nĩ njega na andũ na nĩ njega ya gũteithia andũ nĩguo andũ mahote gũtua tondũ no harĩ kinya handũ andũ Kenya mauge atĩrĩrĩ nĩ tũheo mweke wa gũtua rĩu. Koguo nĩ kĩo wega ta mũtoguo bwana Mwathi agweta kũgweta maũndũ macio na njĩra ya gũthathaũra nĩguo andũ magĩkinya gũtua magatua me na kũhĩga na kũrĩa kũngĩ. Kũrĩ ũndũ ũkinyĩte ũngĩ ngĩrĩkia nĩ atĩ rĩu tarĩu nĩ tũrendwo tũtue atĩrĩrĩ constituencies iria twĩ nacio 290 mĩhaka ĩgũikara ũguo no karwa constituencies Karundo igwetetwo na Ndaragwa nĩ igweteho ĩgatuĩka atĩrĩrĩ tũgĩikia kura 2022 rĩ harĩ constituencies mũcagĩrĩrio gũkorwo itarĩ ho no itikũnyiha kuma 290 nĩ rũgongo rũmwe rũkaninwo 5 rũgatigwo 4 ĩno ĩmwe ĩgatwarwo rũgongo rũrĩa rũngĩ na nĩ debate ĩyo ĩrĩ na bata mũno nĩguo andũ nao mamenye tondũ gatiba nĩ kĩndũ kĩrĩ muoyo kĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩrwo na kũrutwo na kuongererwo. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ ma gũkorwo marĩ ho harĩa harĩ na bata nĩ toguo bwana Mwathi auga tũkĩaria reke tũmĩthome nyamũ ĩno ũcoke ũririkane atĩ ta mũndũ nĩ akũmĩinterpret kũringana na ũrĩa areciria no nĩ wega tũmenyerere tũtikahaie gũkĩerekeria andũ mwena ũrĩa ũtarĩ guo na makĩria ta hau ngũgwetaga Senate ĩngĩheo hinya mũndũ ũrĩa andũ arĩa aingĩ bũrũri-inĩ nĩ magĩa na thĩna tondũ ti waingĩ na counties nĩ wanini andũ arĩa aingĩ bũrũri-inĩ nĩ waingĩ Senate na nĩkĩo bunge yaheirwo hinya wa kwandĩka mawatho tondũ nĩkuo andũ marepresentagwo kũrĩa kũngĩ nĩ kĩnyamũ kĩu kĩarie kĩrepresentagwo nĩkĩo gĩtagwo county. Ngeithi ciaku na cia andũ Ndaragwa na Nyandarua ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mwĩhang'ia ũmageithie mũno ũmerere tũmendete mũno na twarie kũhingũra irathi cia thukuru kũu. Bwana Mwathi, thank you so much. No ina desk no ũngĩtũhoera desk no tũkene.
icio nĩ tũkũhoya desk icio nĩ tũkũhoya desk tondũ kũhana ta twaria account irathikĩrĩria shukran sana nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrokete bwana wa Njohi Mwathi na Mũcimwa Kĩoni nĩ debate njega na nĩ debate ĩtangĩthira nĩ debate ĩrĩa tũngĩheo mũthenya mũgima tũgũtinda haha na no wega tondũ mauga ũndũ nĩguo twagĩrĩire gũkorwo tũkĩarĩrĩria guo asanteni sana nĩ ũndũ wa kũroka onawe mwĩroreri ngũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũthikĩrĩirie no tũhete mathaa maku mũthenya nĩ mũthenya wa TBT mũthenya nĩ mũthenya wa gũthikĩrĩria kwĩruta maũndũ ma ũndũire witũ ona ndaramenya mũtonyie gũkũ chonjo ethaĩte ta mũthuri mũgĩkũyũ guo ndũgathiĩ kũraya nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ so